Thutha wa gukorwo na ndũgamano nene ĩgiĩ mũgũnda wa South Ngariama, rĩu MCA mbunge-inĩ ya Kirinyaga nĩmeyumĩrĩtie na gũtarĩria atĩ thirikari nene ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa ũheani wa taitũ cia mũgũnda ũyũ. No nĩ ma MCs marenda mĩgũnda ya South Ngariama ĩbeo taitũ na aikari a kũu nĩo marĩbeo taitũ cia kũndũ kũu. Nĩ tũrabanga gĩikaro nĩgetha andũ matarĩrie makĩria itua rĩa igoti rĩrĩa rĩaugire adjudication process yambĩrĩrie. Ũguo andũ matikahenio na matigatũgũgio, na nĩ twĩharĩirie next week ũgĩkorwo andũ arĩa othe tũrenda magoka nĩgetha mahakikire andũ a Ngariama gũtirĩ mũndũ ũreherio, county commissioner na arĩa angĩ, ona andũ a kuma ministry ya mĩgũnda, ona akorwo nĩ commission ya mũgũnda, tũngĩona office ũgoka kũu nĩgetha atarĩrie andũ a Ngariama matige gũtinda makĩhenio. Matarĩirie atĩ kwĩna gĩkundi kĩa andũ arĩa marathi magĩthiũrũrũkaga na kũngania mbeca kuma kũrĩ aikari amwe mwena ũyũ, na makĩria arĩa matarĩ na ũmenyo ũndũ ũrĩa makũmithĩtie na kuga atĩ nĩ ũgwati, gũkũ makĩũria honge cia ũgitĩri gũtacũkia makinya ma narua. Na ndĩmere mũtikanarĩe ĩnĩ mbeca mũkĩrwo nĩ igoti mũratwarwo igoti-inĩ, gũtirĩ cira wĩkuo, nĩ mĩgũnda ĩroka o mũndũ abeo taitũ yake, nĩ verification ĩrekwo ya mĩgũnda arĩa wairwo allotment letter yaku nĩgetha taitũ yaku yume, ĩyo nĩyo process itigarĩrĩire. Matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kĩbĩnga, MCA maugĩte atĩ thirikari ĩna mũbango wa ũheani wa taitũ cia mũgũnda ũyũ, na koguo ndĩagĩrĩire kũiga mũndũ o wothe na heho. Government ya Kirinyaga ĩtongoretio nĩ ngavana witũ Anne Mũmbi wa Igũrũ, na tondũ igoti nĩ rĩratuire cira, nĩ ndĩramenya ngavana nĩ hamwe na aikari a South Ngariama o mũndũ wothe abeo mĩgũnda na abeo taitũ yake. Waziri wa lands nĩ tũrĩkorwo kũu nĩgetha tũtarĩrie andũ aitũ ũboro wa mũgũnda wa South Ngariama na itua rĩrĩa rĩ kũu. No wa mũthingi nĩ atĩ South Ngariama mũndũ wĩ kũu na allotment letter kũu nĩ mũciĩ na gũtirĩ mũndũ aramũruta kũu. Mĩgũnda ĩno nĩ ĩmwe ya mĩgũnda kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa ĩkoretwo na ngucanio kwa ihinda, na kiumia kĩhetũku atongoria a kanitha na kĩũteti nĩ moririe thirikari gwĩka ũrĩa kwahotekeka nĩguo aikari a maheo taitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma South Ngariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.